Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Seneta wakwa Muthenya Kiengei kana Pastor Ben nĩ aitũrũra ngoro yake kũrĩ Mrs Kiengei kana Jocelyn Ngaru mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa gũkũngũĩra atumia, mũthenya ũrĩa atumia magĩtambũragwo mũno wĩtagwo Women's Day. Ciugo ici cia Kiengei nĩ ciatũma ahiki na atumia aingĩ gũkũ nenda cia ũkinyanĩria makorwo makĩenda athuri ao mamende to Kiengei arakĩenda mũtumia wake na makorwo makĩonio wendo hĩndĩ ciothe na wendo ta ũyũ wa gwĩtwo seneta. Muthenya Kiengei nĩ akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri kũrĩ mũtumia ũyũ, nyina wa mwana wake wa kahĩĩ getagwo Ashlyn, na akorwo akĩandĩka ciugo ng'emu mũno, ciugo thaka mũno, kũrĩa akorwo akĩmwĩra atĩ nĩ mũthaka na ũthaka wake umanĩte na atĩ we nĩ mũtumia, na akorwo akiuga Happy International Women's Day to this great soul, mother of compassion, my compassion, the senator in my house and the pillar of my heart. Akimapenzi Mama Ashlyn, Jocelyn Ngaru, the world belongs to you because you made a decision to color one till our old age, mama yao. Na waingĩra thĩinĩ wa comment section nĩ ũkuona nginya athuri makorwo makiuga nĩ ciugo magũkorwo magĩtũmĩra kũrĩ atumia ao mũthenya wa ũmũthĩ, ciugo ici cia kũmeta seneta nĩguo makĩone kana makinya mũciĩ maũndũ nĩ magũcenjia, na Kiengei nĩ akorwo akĩmera yes, na nĩ ngũmoria kana nĩ mũrakĩmetiria ũguo na gwathiĩ atĩa. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe. Tucemanie in our next one.